Muturire ni kindu gya gukenerera ona kwirahira muno makiria. No kuri andu angi matihotaga gukenerera maisha mao kuringana na uritu wa miturire na uria makoragwo magiikara. Amwe ao ni aria makoragwo na mawathe matiganite thiini wa miri yao, undu umwe na aria maikaraga mikira-ini ya barabara kana street kids. Nilipata ajali nikabebwa mpaka na masanse, wote wakadai mimi ndo mahulu hulu, nikasaka picha ya Uhuru, wote wakadai mimi ndo kahuru polo so Hihi wanecurania ona kana gwiciria uria miturire ya ciana iria cikaraga mikira ya barabara kana street children ikoragwo? Kwa majina naitwa Nyoike, ninapenda tu kuswali Biblia na lozali taitu za kasukali. Umuthi tucerete tauni ya Thika na tugacemania na imwe cia ciana ici igitutariria uria ciekorire guku street-ini na gutucorera mbica ya uria miturire yao ikoragwo. Mamwathire ko ntakio mahitanirie na baba kana mahitanirie agithi atiriri riu baba akuringa ukiona ure ume mucii waregire gucoka gwa cucu niki? Amwe ao maraiga ukia undu umwe na ndigano gatagati ga aciari ao ni imwe cia itumi iria ciatumire mekore kundu guku. Riu kuma 2021 ukoretwo ugiikara guku, ukoretwo ugiikara maica mahana atia tandariria? Maica moru atia takugucia gamu oguo riu msi kugucia gamu naki maguta ma ndege atena maguta ma ndege mariku maguta ma ndege toguo wikiraga nduthi wira ukaruta macio twikiraga gitambaya-ini. Riu maguta ma ndege murutaga ku? Na kuri guo na kukia ndutu tukagura na kukia ndutu. Fita kuma itura ria Ndunyu Njeru Gatanga na uria wari kirathi gia kana thukuru-ini wa Ndunyu ya Chege araiga ni eririte gukorwo agiikara muturire uyu, akiuga riu ni eririirie gukorwo agicoka thukuru kuona guku muturire uria akoragwo agiikara ni muturire wa kunyamarika ona gukorwo agithinika. Kwa marito makwa njitagwo Peter Mugwe na nyumite Ndunyu ya Chege. Kwa mamu ni kuria Ruiru na ndirenda gucoka thukuru. Wathomagira ku? Ndathomagira Ndunyu ya Chege. Atiriri wajira kwa mamu ni kuria Ruiru na kwanyu ni kuria Ndunyu Njeru. Moikaraga na mamu Ruiru kana waikaraga Ndunyu Njeru? Ikaraga Ndunyu Njeru. Mwina u? Ikaraga twina cucu. Na riu wokire guku Thika atia? Ndokire maguru. Wokire niki? Tiri. Na riu wikaraga maica mahana atia guku? Moru. Moru atia uikaraga ku ukomaga ku na uriaga? Ngorobe ingi twacemani na mundu ndiramira ngurire kahua akangurira. Na igukoma haria ukomaga niha? Ngorobe ingi ikoragwo haria tugacania makunia tinaya na kangi kena karia tuma nako na aria tugakoma na haria. Atiriri no nyende unjire atiriri hindi yo waumire kwanyu muciiri na wanjira wathomagira ku Ndunyu Njeru wari class ki? Ndari 4. Hindi yo ni mwaka uriku? Mwaka uyu waruga hindi yo ndathomagira ku. Koguo urokire guku mwaka ucio urathirire wa 2023? No amenyire na wauma mucii? Ni cucu amenyire. Na niki giatumire umio uguo mucii hatari gitumi ugiuka guku? Tiri. Wakiririe uguo kienda gwiciria ukena guku no wakurehire? Ndaukire maguru. Okire maguru. Hana tondu turaririe nawe muthenya wa ira ni tondu ni turari nawe uranjira ni urenda gucoka cukuru, niki kiu kirakuguciririe wende gucoka cukuru weherere muturire uraikaraga? Tiri no kugirira ugire ndenda kuthi thukuru. Urenda guthi thukuru? Watwira watikire class grade 4 wathomagira ku? Ndathomagira Ndunyu ya Chege primary school. Ndunyu ya Chege. No uririkane mwarimu munene yari u head teacher wakwa ni? Wari muthuri uria twathomithagio nake ari Madam Kabugi. Madam Kabugi ari class teacher? Ni nike atuthomithagia. Ugo umuthi toyo taru twi mweri-ini wa Januari twathi kuikira mweri-ini wa keri ungienda gucoka thukuru ucio wathomagira kana ungienda guthomera ku?
na nyende guthomera na kukwi mamu. Watwira mamu Ruiru. Ruiru ha. Ruiru kuu Ndaraca na hau hena booster icio cikoragwo hau cigĩrĩ. Hau. No ũtũtware gwake? Ĩni. Mamu etagwo atĩa? Etagwo Margaret Njeri. Margaret Njeri. Ũguo Margaret Njeri harĩ ũrĩ twĩna kana gaku haha na karatwĩra nĩ gekwenda gũcoka cukuru, na ta muciari kana ta nyina wa mwana nĩ tũĩ muciari wa mutumia nĩ akoragwo na wendo munene harĩ mwana wake. Tucarĩtie mũrũguo akoragwo gũkũthĩka nĩ ikaraga maica moru mũno tondũ ona gũkoma aratwĩra agĩkomaga nja, na aratwĩra thutha wa gũcaba mũno kana thutha wa kũnyarirĩka mũno atĩ no ende gũcoka cukuru. Ũguo mamu wa kahĩ gaka ũrona gũkũ mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ aratwĩra nĩ ekwenda gũcoka cukuru, na nĩ tũgũcarania mũno na mũmbunge wa gũkũ Thĩka ũgwĩtwo Alice Ng'ang'a. Nĩ njũĩ harĩa ũrĩ nĩ video ĩno nĩ gũgũkinyĩra, no twende hihi tũteithanie na kana gaka gatwĩra no kende gũcoka cukuru, na nginya ũngĩkarora ũrĩa kahana nĩ kana higa gĩikarĩte maica moru mũno ma kũnyarirĩka, na ũguo ko twahota kuonana na nyina wa mwana ũyũ no tũkĩigue tũgĩkena nĩguo tũmacokie hamwe. Okorwo nĩ kũremwo aremetwo gũthomithia mwana, maũndũ thikũ ici nĩ mahũthire, nĩguo mwana ũyũ ena future njega. Mwana ũyũ gũtirĩ mũndũ ũramenya kĩrĩa angĩtuĩka, no korwo no atuĩke the next MP wa gũkũ kana hihi atuĩke nginya MCA wa kwa Ũcirũ. Ũguo ithuĩ tũrenda twembe ko nyina wa mwana ũyũ no tũmuone, nĩguo nake atwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire atigane na mũriũ, akĩmũtiganĩria ũguo agĩũka gũkũ werũ-inĩ, na ũndũ ũcio hihi nĩ ũgĩkorwo mwana ũyũ akĩonete ũteithio. Atĩrĩrĩ Peter, tondũ Wanjĩra waikaraga na cũcũ ta rĩngĩ he ũndũ akũhĩtĩirie nĩgetha ũgĩtua itua rĩa kuma mũciĩ ũke na gũkũ? Gũtirĩ ũndũ ahĩtĩirie. Gũtirĩ ũndũ ahĩtĩirie. Nĩ akũhũraga? Hihi mathĩna marĩa ciana ici ihĩtũkagĩra nĩ mamwe na marĩkũ? Ta kũherithio nĩ ciana. Kũherithio atĩa? Makahũra magĩnjĩtagia ta ũyũ aranjĩtithia. Maica moru. Atĩa? Ta kũgucia ngamu. Ũguo rĩu Kũgucia ngamu na kĩ? maguta ma ndege. Atena? Maguta ma ndege. Ma ndege marĩkũ? Maguta ma ndege ta ũguo wĩkĩraga nduthi wĩra ũkaruta, macio twĩkĩraga gĩtambaya-inĩ. Rĩu maguta ma ndege mũrutaga kũ? Na kũrĩa ũguo na kũu kĩa ndutu. Ĩni tũkagũra na kũu kĩa ndutu. Mũrutaga kũ mbeca? Kũhoya. Na rĩu no nyende ũndarĩrie atĩrĩrĩ, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo 2021 rĩ nĩ wathomaga tondũ Wanjĩra waumĩte wokĩte gwĩtia dadi mbeca cia school cia uniform? Ndathomaga. Kũ? Na warĩ class kĩ? Wathomaga kũ na warĩ class kĩ? Thaa icio ndarĩ class kĩndũ hau 4. Wathomagĩra kũ? St Francis. Nyende kuona mũndũ akũndora wega, ngathiaga thukuru ngacoka mũciĩ. Ũguo to nginya ũtwarwo kwĩ mamu wanyu, ũngĩona mũndũ ũngĩ ũgũkũrora wega ũthiage cukuru no gacoka no ũkene makĩria. Na rĩu ngũrie rĩ, nguo ici ũrekĩra rĩ, hihi nĩ mũkona nguo ingĩ cia gũcenjia kana mũikaraga ona ici imwe? Ikaraga na ici imwe. Ona tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, haha no nyende kwarĩria aciari ndĩmere rĩrĩa wona mwana waku ndarĩ mũciĩ kana nĩora ndũramona thikũ 2 kana 3, na mwana to nĩ ũguo ũraigua nĩ mwana wa class 4 arĩ grade 4 akiuma mũciĩ, nĩ wega mũciari kenda gũkinyĩra hihi mwana wakwa nĩkũ arĩ, tondũ mwana gũtingĩtuĩka mwana arauma mũciĩ thikũ 1 2 na ndũroya ikinya rĩa gũkorwo gĩetha mwana, ona angĩkorwo mwana no mwana, ta rĩngĩ no mũndũ wamwĩrĩte anga maica ma street ũrĩa makomakana akĩenda gũkorwo akĩmenya ũrĩa makomakana. Koguo nĩ wega we mũciari wĩ hau mwana waku ũngĩkorwo ndũramona ũkoya jukumu ĩyo ũkorwo ũkĩmwetha, na nĩgetha ciana ciaku igatiga gũkorwo ikĩgerera maũndũ marĩa maragerera gũkũ, tondũ gũkũ Jose kwaria maica marĩa twakora ciana ici iraikara ti maica mega ona hanini. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media nĩ rũgano rwa kĩeha mũno, rũgano rwa kamwana kanini, kamwana koĩkaine ta Peter, na gagĩkorwo gĩgĩtũtarĩria atĩ kaumĩte nĩ ndũnyũ njerũ kũrĩa ũguo kũndũ kũĩkaine ta Gatanga. Ndũng'ũ ya Chege Gatanga. Gatanga kũu nĩ Murang'a County, na no haha ũguo hanini o haha Blue Post ũgaikũrũka na hau kĩanda, na nĩ rũgano rwa kĩeha mũno, na ngũhoe na gĩtĩo we ũngĩkorwo wĩ hau na ta rĩngĩ no wende gũkorwo ũgĩteithĩrĩria mwanake ũyũ, no ũkorwo ũgĩtũ-reach through namba icio cikĩrĩ hau ũguo, ũkorwo ũkĩaranĩria na Nyarari ya Murang'a nĩgetha tũgĩkũhe the way forward. Na niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a na gũkũ gwĩtagwo kwa Gĩkũyũ Flavour Media, na tuma na mũruna wakwa niĩ njĩtagwo Joshua
Maina na tukoretwo tugitwirania na ciana ici cikoretwo cigikara guku Christina Wangari guku Thika na no tuguthi tukimabuatagirira ona uyu muthenya wa umuthi tuona no tuguthi na mbere na tukimurithagia nginya itutigirira mwana uyu ni ona uteithio na ko hi ni uteithio ngioneka wa na ihenya turi mweri-ini wa Januari uguo ko mwana uyu aingira cukuru mweri-ini wa keri ugwirireirie muno makiria no tuigue tugigikena ona MP wa kuria Gatanga ngwiciria ni wakiri muriu tha ici niwe MP wa kuu ngwiciria no tukinyitanire nake angikiona rugano ruru rumukinyire mwana uyu tumucokie cukuru tumuthondekere rucio rwake niguo ngoro yake ikorwo igikena. Ni ngatho mwiroreri. Kwa majina naitwa Nyoike, ninapenda tu kuswali Biblia na rozali, taitu za kasukali, takupenda ka asali ate kairetu, indo ici nĩ citũ twĩ nawe kairetu.